Rĩrĩ kamĩtĩ ya mwanya ya wĩiguano wa bũrũri ya andũ 10 ĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria cikaro ciayo gwetha kĩhonia kĩa ndũgamo cia gĩũteti iria ikoretwo igũmĩire bũrũri. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican gũkũ bũrũri-inĩ Jackson Ole Sapit nĩorĩtie ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja ihe kamĩtĩ ĩno mweke. Ole Sapit ugĩte ngwatanĩro ici cierĩ ciagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra mĩario ya gwetha wĩiguano handũ ha kwĩhũra gĩthũri maũndũ marĩa o ngwatanĩro ĩrenda kana ĩtarenda mamũrĩkwo. Lakini kuanzia jana na juzi tumeanza kuona maneno na matamshi makali kwa virengo vyote viwili ambayo inatishia ile nafasi ambayo Wakenya walikuwa wameona kuna matumaini ya mazungumzo ili nchi iweze kupata maendeleo na iweze kuendelea kwa pamoja. Akiaria kanitha-inĩ wa St Andrews Anglican Church mwena wa Thika hĩndĩ igongona rĩa kwĩhĩtithio kwa mũthikabu James Kĩringa, Ole Sapit nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga manyite itemi mĩario-inĩ ĩyo nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra. Ikiwa makubaliano haya itakuwa genuine, ningesema waweze kuketi chini, waanze faragani. Hata kama inawezekana rais na kinara ya upinzani waketi peke yao na wale wengine waweze kuja kuketi na uwiano iweze kupatikana, kwa sababu Kenya ni kubwa kuliko kila mmoja wetu. Sisi wote tutapita, nafasi yetu ya uongozi ni ya muda mchache. Ole Sapit nĩorĩtie ngwatanĩro ciothe cia gĩũteti itige gũtabania mĩcemanio ya mũingĩ nĩguo gwĩthema gwakĩrĩria ndũgamano cia gĩũteti iria ikoretwo igũmĩire bũrũri na gũcũngĩrĩra wĩitangi wa thakame, ikuũ na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ. Mĩario ya Sapit yũkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio yonanĩtie kwaga kũiganĩra kwayo na maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrenda marĩrĩrio, ĩkiuga angĩkorwo maũndũ ma kũhĩtana na ngarama ya mũtũrĩre ti mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo metha-inĩ, hatirĩ bata wa mĩario ĩno gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ole Sapit akiuga nĩ itemi rĩa atongoria othe kũigĩrĩra kadi ciao metha-inĩ na kũhĩmbĩria mĩario ĩno hatarĩ kwĩhithanĩra. Wito wangu kwa viongozi wa siasa wa nchi hii ni kwamba tuna nchi moja na ni ya Wakenya wote, si ya wachache, ni ya kila mmoja wetu. Na sio sisi tu tunayoishi sasa. Ni Kenya ambayo inangojea watoto ambao hawajazaliwa, na ni jukumu letu kuboresha kwa nafasi yetu na kuimarisha ili Kenya iweze kuwa Kenya bora kwa vizazi vijavyo, na watoto ambayo saa hii hawana uwezo wa kujiamulia mambo yote.